Nĩ aciari, arutwo, arimũ ro hamwe na wathani wa matura thukuru-inĩ wa St LWANGA ũrĩa ũrĩ mwena wa Bahati hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana bursaries cia mũigana wa ciringi mirioni 68 ro hamwe na ũhingũri wa irathi cia JSS mwena ũyũ. Ndĩna part of the CSR ĩngĩ which ndĩna irathi ta 40 iria heto CSR nĩ andũ kadhaa hapa arĩa marenda gũka ku ensure this dream nĩ matwarana na ithuĩ. Ũmũthĩ also nĩ ngũkĩte nĩgetha tũhote kũheana bursary, na bursary ĩrĩa tũraheana nĩ ya mirioni 68 across Bahati. Na ndauga mirioni 68 because ĩyo nĩyo threshold ĩrĩa tũnetwo nĩ thirikari according to the NGCDF Act that tũtingĩthiĩ more than that. So I always make sure that twathiĩ to the maximum of that threshold. Nigetha aciari itu mahote ukorwo na ka burden kanini matikaigua mũrigo ũcio wĩ mũritũ kũrĩ o. So ũrĩa tũrekire ũhoro wa bursary tũrathire contact cukuru, tũroria administration na tũrahota gũthi even in the community o enyewe nigetha makauga nĩ arĩkũ nidi. Mũbunge wa gĩcigo bunge kĩa Bahati IRENE NJOKI mrembo arĩ igongona-inĩ rĩrĩ augĩte arĩ na itanya rĩa kũgarũra ũthiũ wa mathomo mwena ũyũ na gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra mathomo ma tũhũ. Oho IRENE akiuga iwanja cia mathukuru marĩa marĩ gĩcigo-inĩ bunge kĩa Bahati nĩ gũthondekwo agĩkĩrĩra mũkana wa ũteti mathukuru-inĩ. Gĩthomo nĩ kĩndũ very important tondũ ona ni ndĩ haha ndingĩhota ndigĩrĩ what I am ũmũthĩ okorwo ti gĩthomo. Na kĩoneki gĩakwa nĩ kuga no nyende mũno ciana ici cia Bahati cihote ku access irathi mangĩhota kũigua me comfortable na mangĩhota ku access okorwo nĩ ũhoro wa laboratories, okorwo nĩ ũhoro wa ICT, okorwo nĩ ũhoro wa sports, ciana ici citũ cihote ku access iwanja icio, cihote ku access laboratories icio na cihote ku access even ICT centers nigetha magĩthi gũcemania na arĩa angĩ mathi campus mathi university mahote gũkorwo me at par na arĩa angĩ. Oho NJOKI agĩtetera gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Professor Kithure Kindiki akiuria rĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ kũriganĩrwo nĩkĩo kaimana. O rĩa mũĩ Kithure Kindiki nĩwe deputy president witũ ũcagũrĩtwo thaa ici. Nĩngwenda kuga ithuĩ kana niĩ ndĩ thutha wa Kindiki. Ndĩ thutha wa Kindiki na njĩre arĩa marageria gũka gũtonya makora Kindiki kũu Kindiki. Na ndamũhe example, Kindiki nĩ tawe mũtumia wa mbere. Rĩu aya angĩ marahikire rĩ marenda gũka gũgĩkoma bedroom ya Kindiki. Tũkauga tũrũgamĩte na Kindiki, na Kindiki nĩwe deputy president witũ na nĩwe tũĩ thaa ici na nĩwe fire si fire. Rĩu Bahati ĩgĩtanywo gũkorwo ĩmwe ya icigo bunge iria iraheana gĩthomo gĩa bure mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2027 2028. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo bunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.